Asante sana Njoroge James. Thank you. Mwathani agocwo kanitha. Mwathani agocwo rĩngĩ. Wa mbere nĩ kwamba gũcokeria Ngai ngatho nĩ gũtũkinyanĩria mũthenya ũrĩa twetereire na ũgĩtuĩka successful na tũkĩigua presence ya Ngai kanitha ũyũ witũ. Wa kerĩ nĩ gũcokeria ashirika a JCM ngatho mũno. Mwena wa atumia, I felt your presence, I felt your love, feel appreciated, na mũmenye mwĩ handũ ngoro-inĩ yakwa. Mwena wa athuri, mũtongoretio nĩ our able chairman, Mr. Charles. Thank you so much, may God bless you. Nĩ ũrĩa mwĩbangĩte. Andũ nĩ mamenyaga kanitha ũyũ nĩ ũrĩa athuri. Nĩ mwĩbangĩte wega mũno. Ngai wa mwoya mũrathime. Mwena wa yuthi, Ngai wa mwoya mũrathime. Nĩ kũruta wĩra mwega wa kwendia our tickets citu na gũ-coordinate wega na protocol team. Thank you so much. May God bless you so much. Kwenda gũcokeria kanitha citu branches iria citu ciĩ mwena wa nja ngatho mũno, especially atungatĩri na atumia ao nĩ gũ-coordinate their church members magoka magatũnyita na maga mix na ithuĩ magatuĩka tũgatuĩka kĩndũ kĩmwe tũgakũngũĩra wega. I also appreciate atumia acio kuma kanitha icio nĩmokĩte wega mũno. I recognize them because I had been given their dressing code. Koguo ndarora mũndũ ngamenya ũyũ nĩ wakũ, ũyũ nĩ mũtumia wa mũtungatĩri ng'ania, ũyũ nĩ ng'ania. God bless you so much. Nginya nĩ gũbuata watho wa kanitha. Ngai wa mwoya mũrathime, amwende na mũhingũre branches ingĩ nyingĩ na kũu mũrĩ mabũrũri nginya ma na nja. Etagwo Pastor Charles. Yeah, Pastor Charles. God bless you so much. Nĩ gũtũma your representative. I also sent one of my friend there to appreciate you guys. Nĩ wĩra mwega ũrĩa mũtũnyitĩrĩire. Ndikwenda kũrĩa mathaa maingĩ ũmũthĩ. Ndenda kũmũtigĩra kaũndũ kamwe. Please, whenever you are praying, don't ask God for a breakthrough. Ask God for favor. Favor, Ngai akũhe favor. Favor ĩgũtwaraga beyond boundaries. Ĩgũtwaraga kũndũ kũnene mũno. Wĩikaraga thĩ na andũ ũteciragia no wĩikare thĩ nao. Ũkaheo gĩtĩo nĩ andũ ũteciragia no makũhe gĩtĩo, na ũgatuĩka mũndũ wa kuonekana nĩ andũ othe. So whenever you are praying, ask God to give you favor. Breakthrough nĩ njega mũno, but favor is much better. So I want to thank you. Mũmenye nĩ ndĩmwendete mũno. Nĩtũrabanga na Pastor Ngina na Pastor Frank. Ona niĩ nĩ ndĩrĩũkaga services cia kĩroko, morning services. So we'll communicate that much later. Ngamateithagĩrĩria wĩra wa Ngai nĩgetha tũhote gũtwara kanitha witũ harĩa Ngai endaga kanitha ũyũ witũ ũkinye. Ngai wa mwoya mũrathime, amwende. Thank you.